Makiri kiharo-ini gia Githumu Kandara, aikari mwena uyu marahinyiriria kugie na ukiraniriria wa giuteti niguo mwena witikirio gutabanio uteti wao uteguthagatagio. Mundu wothe ni amenye thino ndegutura, koguo siasa mundu wothe agika neki akimenyaga ucio ni mwana wa nyina na ni muro wa nyina, koguo nao ni marore ao matirahurwo no bizani ni ureka atia ni urahurwo, koguo ni tukukari ni itikirio nao na kuma security kura itiethagwo na bara na kura kirathimo kimaga na kwe Ngai. Mundu ndakaye gwiciria ate oka cambia mundu oka hura mundu uri ungi nguri anda ate niguo ona uteithio kaguko gwitu macinani oke atuhoe kura tutikaye kugia na bara tutikaye kuruma president tutikaye gwika maundu maria mangi matagiriire no tuthie na gitio na Ngai akarathimira mundu kiria gigia. Na andu ethe makiorio kwaga kuhuthika gututhura ngui na bara ni ateti reke airu tutige kuhuthirwo ni ateti ni undu wa gukora tutire mawira. Ni wona mathura ndita muyuthi wa Kangari ni ngwandikithia ayuthi aingi muno mawira. Maritio riria mubunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina areheire ikundi ngurani mwena uyu ceki cia gwikuria kuria oho yeheranitie na gukuruhanio na itharikira ria atongoria mung'ethaniro mwena wa witimo thaya, ona gutuika ni aroria makanitha namo kwagaga kuhe kanya ateti gutuhwo ku kigongona-ini. Tari uthaya gwika atia tigite mundu mamuranga ngathie uthaya ndaruta ku thigari acha watu wakue wanaongea ukweli tukuge tuhoere bururi ukinengera kamero gaka ndiraruma atongoria aria angi ongoro kigongona ni gikuheo gitio atungatiri mutuonererie na makinya ona kabathi ukeria. Ngiribotera Inooro TV kuma Githumu Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.